Ethari aya a ngahiha cia thutha wa ithurano makoretwo mahetwo wĩgitio nĩ andũ a wendi mwega na arata, nao angĩ magaikara nyũmba cia gũkombora metereire na mwĩhoko mũnene rĩrĩa makonio mĩgũnda yao, o na gũtuĩka rĩu maugĩte gũkirĩrĩria kwao nĩ gũkinyĩte mũthia. Tũrerwo mĩaka nĩ mĩkinyu mĩingĩ rĩu, na twahetwo ihinda inini na nĩgetha twaheo tũhote kũheo wa gũikara, tondũ thirikari nĩ yatũheire rũtha, ona gũkũ gũgĩkagũrwo tweragwo no tũkũrehwo, tũtirarehwo, no mĩgũnda nĩ mĩgũre tayari, no kũrehwo tũtirakĩrehetwo. Rĩu nĩ tũramenyire kũrĩa mĩgũnda ĩyo ĩkĩrĩ na nĩkuo tũrĩ. Matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo magĩetha ciĩbarũa na gũkombora mĩgũnda ya andũ angĩ, no magacoka gũtunyĩkithio nĩ ene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahatĩrĩria makĩria. Nĩtũgerete njĩra nditũ na njĩra ndaihu, tondũ rĩrĩa twaumire kũrĩa twarĩ tũtũraga wĩra wa gũkombora manyũmba, na waga nyũmba ĩyo nĩ ũgũthiĩ kwa mũndũ nyũmba ĩyo nĩ ũthire kuo nĩa waga mbia ũkona nĩ akũrutĩra indo na nja, na ndũrĩ handũ wĩrĩgĩrĩire mbia. Ithuĩ tũratũraga nyũmba-inĩ cia gũkombora nĩ iraremire, ona nĩ tũrakoretwo twaheo notithi ya kũingatwo, angĩ nĩ mahetwo handũ ha gũikara no nĩ maraingatirwo. Tũrerwo mĩaka nĩ mĩkinyu mĩingĩ rĩu, na twahetwo ihinda inini na nĩgetha twaheo tũhote kũheo wa gũikara. No rĩu maugĩte ciigana nĩ ciigana, na manyitanĩire thabari-inĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa gũtuĩkaga nĩo magũragĩrwo nĩ thirikari, no ĩkĩmairĩria kũmagaĩra itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu thĩinĩ wa wodi ya Sarama kaunti-inĩ ya Laikipia. Mĩgũnda ya IDPs ĩkuo na to haha Laikipia mĩgũnda ĩkuo mĩingĩ, na rĩu aya me gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa gũkũ Sarama, nĩ tũrenda andũ aya magaĩrwo, nĩ tũramenya wega, nĩ tũthiĩte mawabici maingĩ, even though nĩ kũrĩ na andũ marenda gũtũrehera thureti na gũtũguoyohia, na tũtiretigĩra, tũranĩrĩra mũthenya barigici, nĩ mĩgũnda ĩno nĩ ya thirikari na yagũrirwo ĩya IDPs. Mekinyĩtie gũkũ na magaka nyũmba cia maratathi na hema, makĩenda thirikari ĩyumĩrie na kũmonia harĩa o mũndũ angĩta hake. Ithuĩ tũtirĩ na hangĩ tũngĩcaria tiga thirikari yo nyene ingĩtuonera harĩa tũngĩikara tũtũkĩre bũrũri. Mũtabania wa mĩhango ya gĩkundi gĩkĩ James Mwaura augĩte mĩtaratara nĩ yambĩkĩtwo ya kũmahe ũikaro, no gũkĩgĩa na gĩthagathago kĩrĩa gĩatũmire maũndũ mao mahane ta matiringa ihiga. Mũtaratara ũrĩa thirikari ĩhũthagĩra rĩ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũka kuga atĩ nĩ tũrehia nĩ gũka gũtonya gũkũ rĩ, nĩ mehia marĩkũ twĩkĩte? Na wabici cia thirikari tũtonyete tũkauga tũkoiga tũkoiga, na nĩkĩo twĩha. Rĩu ethari aya merũmĩte kinĩ makiuga matikũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ ũcio, rĩu makĩenda thirikari yoe makinya ma naihenya ma kũmahe ũteithio wa irio, maĩ na gwa gũikara, ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia ona kũrĩma na kwĩmwathĩra gĩa kũrĩa. Gũtirĩ maĩ magũtũigana, irio cia kũrĩa, na heho ĩkĩrĩ ũkũ, tondũ andũ aya matikĩrĩ na gĩa kwĩhumbĩra, gũtirĩ na nyũmba njega. Nĩ tũrahoya thirikari nĩ ũndũ wa wendi wayo yũke tũteithie, tondũ nĩ tũhũtie, nĩ tũrabatara irio. Gũkũ no tũbatare irio, na no tũbatare handũ tũngĩkona handũ tũngĩrĩma. Rĩu ona wona aciari manĩhinyĩrĩkĩire mĩĩrĩ, nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mĩĩrĩ nĩ marĩa magereire, nĩ tũgereire mwaki-inĩ, ona tũkagerera moritũ manene. Ngiriboti Rainono TV kuma itũũra rĩa Kĩanjogu Sarama, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.